wa waste takataka niguo andu mamenye uria mekudeal na waste tondu riu thiko ici maundu ma environment niguo we have to take care of our environment niguo we need it tomorrow niguo ni undu wa ciana citu na ni undu wa afya itu na ku ensure that we are living bururi uratukenia niguo tukora tukereriguo na nikio kahana dai wa gathoreki demo kathoreki na ndakena muno kuigua gacohiti gaitu. Karibu sana natena urutaga wira ku juta wira Kenya Association of Manufacturers as a regulatory and compliance officer niguo ku tukoragwo na iganda which are our members niguo na nitumateithagia in terms of understanding what they need to do niguo kufuata sheria cia Kenya niguo nigetha maka ensure maundu maria mareka iganda-ini ni mega na ni magirire na ni marumirira mawatho. Monica Nyambura ni assistant director kuria county ya Kiambu. Karibu sana Monica, ndendo magaithie kamera na beno ihaha mbere mereri itwa riaku na nikiwikaga no Wangeci erori othe a Kameme TV ni ndamugeithia rucini rwega na njuge ugo moigwa njitagwo Monica tukoragwo kuria Kiambu county. Wira witu munene muno ni kurora maria maturigiceirie no muthenya wa umuthi turoka kwario uhoro wa kindu gitagwo takataka nimo mahuti na tugaga mahuti ni dhahabu niguo ne tukwambiriria nawe nigetha nake Georgina akorwo agitwira takataka ni mali ni kuga atia mwiroreri reke tuge uguo raigua takataka ni mali iyo ni dhahabu nene muno tondu tugaga hindire wathio nokorwo ni nduka-ini ni wagura indo hari indo irio teyaga kuringana na utafiti uria wikitwo ni tuonete ati indo iria ciothe twitaga takataka icio ciothe ni mbeca tondu kiria utarahuthira gikoragwo kiriru material ya mundu ungi tariu tungirora no urore uhoro ta karatathi kau unyitite madam Wangeci karatathi kau hindiria wate kangioywo gathie kiganda-ini kingi niko gathondekaga indo ta tissue na hari utafiti wikitwo ukonania hindiria urathondeka tani imwe ya maratathi macio winamo uhuthagira mai 440 Allah yes liters halafu thitima ikoragwo iri 5,700 na makiria moguo ri energy ri urahuthaga ta thitima ni kilowatts 5,700 na twauma hau ko ni recycle karatathi kau tuthiaga tukionaga na mbere ati reduceaga horo cio wothe mbere mite yo wahuthira 15 thaici riu hati muti ono mu kuhuthira kiria kuhuthira ni mai na meguka 1,800 liters then thitima ciguka 2,700 riu kwoguo ni twahota gu conserve environment hindi tweka kindu gitagwo recycling na nikio twauga takataka ni mali woya takataka icio wathimirwo kiganda-ini warihwo mbeca ciaku no cirutire takataka-ini yes ninyonete Georgina twana tukoragwo tugikua indo na makunia na ngarigo kuria tukoragwo tugithie hihi ungienda kumenyithia ati andu kana muramenyithia ati initiative ino mwinayo ri ni ya kumenyithia andu ki na megutwara takataka icio initiative ino twenayo ri ni ya ensure we have twina formal way ya organize andu na tutire encourage na tutingetikira ciana ihuthike gutweke nicio cirathi kungania takataka kuria dump site-ini so right now the initiative iria eho ni andu maoka hamwe maka form carbon ya andu agima mundu ramenya ureka maka form carbon yo maka interact na andu na thirikari ya county tari Kiambu county magathi makebanga makona uria meguthie magithiuruka micii-ini magithiuruka macukuru-ini magithiuruka thibitari-ini na kundu guothe kuria takataka kwina takataka makongania takataka yo makamitwara handu haria iguthie gutwika value hari mundu ungi na riu handu-ini hau kambuni cigukorwo cigakorwo tofauti here go concentrate na shufa cia mivira plastics what we call plastics hari aria mekungania agoro ni mahuti maratathi hari mekungania bao shuma nyamu ici ciothe igatwaro hari iganda-ini kana kambuni iria ingihota gucioya cika recycle na igatuika kindu kiega kingitumika ringi na ringi wow koguo ni undu ungiambiriria instantly na andu makoro makiona mbeca hihi ta Kiambu ni mwambiririe kana mukwambiriria Kiambu ni tuge atiriri ni tukinyetie makinya maingi tondu ogwa madam Georgina akiuga matikwenda horo wa ciana kurogota takataka no nacio no nginya tukorwo tucinvolvete Kiambu county twikite atia Kiambu county ni tuthiete na mbere na program iho iretwo eco schools yes irari horo wa environment he cukuru jagure
thĩinĩ wa the 60 wards mbere kĩrĩa twambĩte gwĩka nĩ tũtĩinĩte arimũ a cukuru icio ciothe cicagũrĩtwo tondũ o ward hena cukuru thĩinĩ wa the 12 sub counties na rĩu twathomithia arimũ rĩu step ĩrĩa ĩngĩ tũrathiĩ nayo through CAM BIDICO na iganda iria ingĩ nĩ gũthiĩ gũthomithia rĩu ciana as eco schools tondũ tũkwenda ciana nĩcio cihotaga gũkorwo ci agent ya uhoro tondu ni ndirikanaga twiragwo ati mwana angĩokira kwĩre mwarimu auga ABC mũciari no nginya athikĩrĩrie koguo ni hau Kiambu yonete tugere through ciana cituĩke ni part of us through gĩthomo nigetha makinyĩrie andũ na wandu agima rĩ maiyũkie uhoro ũcio ũguo tũkwenda andũ formally arĩa mareka atia maroya takataka mundu kinyĩtie miaka yes that is from 18 years yes no nyende kumenya atiriri mukwambĩrĩria ha mukwambĩrĩria mĩciĩ-inĩ mukwambĩrĩria kambuni-inĩ because ndona initiative ĩyo njega mũno tondu na rĩngĩ tũtingĩatirire tũkĩrũa na maratathi twarũire na maratathi nĩ ũndũ wa atĩ gũtirĩ mũndũ warogotaga no ko twarũaga twamoyaga magacokio rĩ tũngĩrĩo na maratathi na andũ maragĩa mbeca mukwambĩrĩria mĩciĩ-inĩ mukwambĩrĩria makanitha-inĩ mukwambĩrĩria ha Ungirora tene ri turi twana tunini ri maundu mari oho tondu ni ukuririkana he mundu okaga ukaigwa no adebe aroka kuongania mikebe kwanyu ni wonaga hari ungi uroka kwa wairatu ukona ungi aroka akoya makatoni no ungi aroka akoya shufa ciake ona ni ciathia igathambio igekiro ndawa ringi so that was something that was there before no reu what we are trying to do is that we need to ensure that we go back to that area or that era riria twa tekaga care environment ito kugayania mahuti yeah so that people understand that the issue of environment is for everybody yeah mekurutithania wira na kanjoi kana marithia kuigirira matakataka muciini kana marithia dam site ni kana marikorwo magika atia Monica reke njuge nyambe gucokia hau thutha hanini ati ate ni hindi turanjiriria already ni kwanjiririe to tariu tugipatina na CAM ndirarikana muthenya wa World Environment Day uria tu celebrateaga 6th June ni twanyitanire nao na tugithie kuria gwitu kuria dam site ya Kangoki dam site nene muno na kwina members 350 aria registered aria mathia kou makarogota takataka icio makenderia brokers kana mundu agathie akagura a industry no riu tukauga atiriri tutikwenda matakataka maitu makinyage kundu kou tondu namo ni marehete thina nginya kwa twa dispose mahuti macio tondu oko ni ngari ri kwina macuba magakua magatura make riu ukona ni kurarika mbeca nyingi muno na nikio riu initiative ino twinayo ri turenda kuga to separate at source mbere ya mahuti maya mathie mastoro na matwarwo na kuria ri we gwaku mucii ri gia na kaundu kau kate wena dustbin cigana ithatu he green yotogaikwo ikirwo organic waste na niwe ri na matharu manyeni mairio maria watigia icio ibuthaga iwe nge ya kere ni ya blue tauga iyo ikirwo inorganic waste ici ingĩ itabuthaga no harĩ ingĩ ya gatatu nĩ ũndũ wa gũpatina na Petco nĩ tuonete environment itũ inorganic waste tamere na gĩkũyũ nĩgetha mamenye ĩno rĩu ĩrĩa inorganic waste nĩ ĩrĩa ĩtabuthaga ya he mahuti kana matĩkaga time magĩkabutha tarĩ maratathi ma plastic he macuba he mĩkebe icio tũgaikia hau no rĩu tũgacoka tũkagĩa na dustbin ĩngĩ hau ũguo ibuba rĩngĩ rĩa mũico rĩu tondũ twapatina nayo nĩ tuonete plastics nĩcio ciratũthũkĩria maria maturigicĩirie to tarĩu gũkũ Nairobi rĩ kaingĩ ndĩa kwaura rĩ nĩwonaga ũrĩa kũgĩaga na na flooding gũkarahana no gũkosa accident koguo nĩ twa insist ũhoro wa gũseparate takataka thĩinĩ wa mũciĩ nĩgetha ona magĩkinya kũrĩa rĩ takataka ĩgũkorwo ĩrĩ nini yes tũgĩthiĩ na mbere na kũrekereria to ndĩrona nĩ mũra launch nĩkĩ mũgakorwo mũkĩ launch na mũgakorwo mũgĩka atĩa na nĩrĩ kwina member witu wetagwo takataka ni mali na ithuĩ ta association nĩ twandikanĩire nake athie at county level kumateithia tondu ni itongoretio ni madam wetagwo Mary Ngecho she's a director there na ni makoretwo proven with success magahota gũtrain andũ mekũhota collect icio takataka na magacithondeka into very beautiful things megathĩ megathondeka bagi so we are using them mathie ma collaborate na county government nigetha kuria kure andũ mekwenda kuonio
what to do, Yeah. they will be able to mentor them. Niguo. And the good thing about takataka ni mali ni focusete muno na youth. Koguo tuka haha ciana citũ cikagĩa opportunity ya kũgĩa wĩra na kũruta ũndũ ũramateithia magĩteithagia environment itũ na at the end of the day ni ekũinũkia kanyamu akahota kũrĩa. Ndenda uge kĩrĩa mũtanauga kĩgiĩ ĩno takataka initiative nigetha tũrĩkie. He ũndũ ũngĩ tũra insist mũno ũhoro wa Kiambu County. Kiambu County nĩ kwa ũrĩmi. Na kĩrĩa kĩratũma mũno tũ insist ũhoro ũyũ wa organic waste ino ebuthaga rĩ nĩ tondũ tũrenda kwanjĩrĩria nyamũ tũreta organic waste management organic hub thĩinĩ wa every sub county tondũ ngĩrora the percentage ĩrĩa nene ikoragwo ĩrĩ that organic waste na nĩ kĩndũ tũngĩhũthĩra ta fertilizer to improve tĩri witũ na maciaro maitũ makorwo ma igũrũ na nĩ tũrĩ na a demo farm kũrĩa wa Rũhiũ it is about 50 acres nĩ ya thirikari na nĩkuo tũtwaraga mahuti macio nĩgetha research thiĩ na mbere na gwĩkwo na tũngĩ partner na other partners ona nĩ tũkũ reduce mbeca iria irahũthĩka kuoya takataka yothe nginya ĩrĩa ĩrĩ mari thahabu ĩyo kũruta kũrĩa Kang'oti. Yes. Ndenda ũtuge kiugo kĩa mũico Georgina, kiugo kĩa mũico ũkĩgeithagia andũ matikauge uma kameme na ndũna mageithia andũ anyu. Wow, this is nice. Ndamũgeithia inyuothe and ndakena mũno gũkorwo harĩ show-inĩ ĩno na kwarĩrĩria ũndũ nyendete mũno in terms of conserving the environment. Maybe ti ũndũ ndakorire naguo but as I grew older he ũndũ wokire ũkĩnyita ngĩenda to ensure that the environment is getting better. Niguo. One thing I want to encourage people is that there are laws kwe mawatho na tutanathi harĩa hae watho ri andũ nĩ matake initiative yo personally we gwaku muciĩ make sure you are doing the right thing in terms of environment. O tugete to take care environment, we've taken care of our future and our youth. Na as KM nitokuhoya county gĩcioke cito join we can open these initiatives to Kiambu has set a pace to in the county gĩcigioka we will appreciate them coming and we have these partnerships and ensure we have a good environment. Thank you. Tukirekia geithia Kiambu ndukaguthi kwirwo nduna mageithia eroreri a Kiambu nĩ ndamũgeithia inyuothe ngĩririkana gavana wakwa na nene akwa kina waziri na chifu na director wakwa na turithanagia nao wĩra nginya arĩa tũhataga nao Kiambu nĩ ndamũgeithia na ndĩmũkenu mũno. Niguo. Asante ni sana Georgina na Monica, God bless you ni ũndũ wa kũrigicĩria kiu ĩyo nĩ ministry andũ meciragia ministry no gũthi kũhunjia no rĩrĩa watigĩrĩra marĩa maturigicĩirie nĩ mathera rĩ nĩ ũratungatĩra Ngai. God bless you. Thank you. Nĩjo nĩtũkwaria mũno mahinda mangĩ. Thank you. Ngakorwo ngĩkena nĩ gũkorwo ngĩnyitanĩra na Monica na Georgina magĩthiĩ na mbere na kũhunjia injiri yao ya ũtheru na nĩ makwĩra mũtikanyitanagie takataka icio ciothe. Ona tũtarĩ tũrakinya kwanyu rĩ make sure wĩna mahandũ hatatũ ha gwĩkĩra takataka iria itafuthaga iria ifuthaga maratathi mekĩrwo hamwe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ ũtheru nĩ wakorwo ũgĩtũkinyĩra tondũ Ngai nĩ endete mũndũ mũtheru. Tũthiĩ kũrĩa gwĩ kĩhumo nake akorwo gĩthiĩ matũra-inĩ na nĩgetha twĩre ndurumeni ĩrauga atĩa. Nĩ waigua Father CK ũrĩa arauga wewe wa kanitha ũrĩkũ by the way kĩhumo? Niĩ ndĩ wa he kanitha ciĩtagwo cia maĩ maingĩ. Idi. Aca. Wĩtagwo Revelation Church of Christ and Bible Study. Kũnĩ kuo thomaga. No rĩu rĩ. Kari kwa Bishop Mpesa. Aca kwa John kũrĩa rĩ. Kwa John Pesa rĩ. Ti kũu. Haya tukorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ndurumeni twĩna kĩgumo na nĩgetha tukorwo tũkĩmenya gwitũ icagi-inĩ rĩ kũhana atĩa ndũkaneire na ndũkanemene no tũgũtonga in Jesus name. Atho cia mwanya mwiruri wa Kameme TV nĩ wega mũno makĩria nĩ ndaigua nĩ mwatirithania wega na Wangeshi na handũ atanagweta handũ mauga matige gũthwa athuri kĩhara ona ti gũthwa ndaigua mauga nĩ gũcona athuri kĩhara njuĩrĩ gakiũroro gũkiũra na nĩ wakĩigua maũndũ makĩgie ũhoro wĩgie kũramata gĩko na nĩgetha gĩtue mbeca na rĩu tũkorwo tũkĩnyitana na andĩki aitũ kuma matũra-inĩ matiganĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa maragĩkunũka mwena ũcio na ũguo tũgũkorwo tũtekũrĩa marĩgu tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya matũra-inĩ matiganĩte tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkunũka mwena ũcio
jetereire kumenya no wihaririirie nigetha tukorwo tukiambiriria nake kaunti-ini ya Nyeri. Wahu wa Ngugi Esheba aroria niri na nigetha tukorwo tugikimenya maria maragithie na mbere muno ucio koguo hatari gukiria marigu tugukorwo tugiuka kuri Wahu imwe kwa imwe nigetha ukorwo gitumenyithia ni mariku maya marakunuka mwena ucio. Nigatho Maina wa Kihumo ni mani ngugitagirira ihinda riri gikinya nigetha ngiko ngimithia mwiroro wa Kameme TV ure kaunti ya Nyeri ikarite na uria mukiro uyu traiko tukigariura na muthenya wa umuthi kana mweri uyu wa Oktoba kwambiriria mweri 1 kana tariki 1 kinyagia mweri 31 kana 31 tariki 31 ukoragwo uri mweri wa ukorwo tukimenyithania uhoro wa kansa ya nyondo. Murimu wa kansa ya nyondo niguo ukoragwo utongoretie thiini wa mirimu na muno makiria thiini wa murimu uyu wa kansa na wa Kameme TV na Maina wa Kihumo mbere yajaritie maundu maingi ndina Daitari Joyce Maina uria ukorwo itutariria o hanini hihi county ya Nyeri ihaririirie ati na muthenya wa umuthi ndi thibitari-ini wa Warazo Jet guku ni